Mwirori mwende ni twaruga ithaa riu ni thaa imwe na ndagika 2 cia rucini. Ngatho cia mwanya ni undu wanyitaniri waku aria hothe turathie na mbere ukinyamukagira uri ngakena muno na ngacokia ngatho ni undu wanyitaniri waku na ningi ni undu wa gucagura Kameme TV. Uyu niguo muthigi wa ruriri na nguririkanie no waranirie na ithue kuria nenda-ini mwena wa Facebook gukorwo gitunyita kuria Kameme TV Kenya, undu mwana kuria mwena wa X ni @Kameme TV Kenya, na githoma ndumiriri ciganona mundu gwitwo Kamau Musenangu uranjira twi hamwe muno uri kuria Gatundu North, mundu gwitwo Karish wa number 10 unayo uranjira wi Kosovo gitawa-ini na no arahuka wega. Thank you very much. Esbon Mwangi watching from Kagio Kirinyaga County, thank you muno watching live. Ni mundu to Dr. Yusuf Kienyenji, mundu to Peter Gashosho Kigumo ari kuria Gashosho Kigumo umoja 3 baraka twi hamwe muno. Kamau Kanyi wa Soko Huru, thank you muno nawe mutambo ini. Charity Jerry present as usual uri kuria mwena wa Maua. Anthony Gashagua Gashuga urauga Dr. Hook tuned in Kikuyu geithika muno. Mundu gwitwo Muraya Muhujia watching from Nairutia guku ni urorete Nyahururu umete Nyiri. Mundu gwitwo Peter wa Gashosho Kigumo tuma nawe, thank you. Beatrice Genia undu mwena mundu gwitwo Muriuki Kaji uri Ebu na thank you very much. Buda Divas, thank you muno. Mwiroreri kamwira tunyitanire na mugeni wakwa rucini rwa umuthi tuombe tuhutie gatheti ya Daily Nation. Tutina korwo twamithoma na njira anene rucini rwa umuthi, no toguo ndakwira maria yikireire muno thiini wa kiroko kia umuthi ni uhoro wigie ngukumio iria irakorirwe kianirwo ni mutongoria wa bururi gikiuga ati ni haririirie gung'ethanira na ungumania guku bururi-ini na makiria atongoria-ini a gikiro kia iguru aria makoretwo magikinyita itemi na ni abunge nio makiorotetwo muno na maseneta. Riu gatheti-ini rakiuga ati kumana na miario ino riu president ni arikitie guthondeka kamiti ya andu 11 iria irehete honge itiganite iria guteithiriria kuhurana na haro ino. No na kuri uguo abunge no ni maroerekana ni mabangite mubango wa gusabotage undu umwe na guhotomia mihango ya bunge ya bururi niguo gutigirira kamiti itiraruta wira ari kionania gia marakara mao. O ningi ni ragithie na mbere ati kuga abunge aya ni makionanitie matukuya mao na ni marutite mukana wa kuhagura maseneta. Amason Kingi wa Senate undu umwe na Murunawe Moses Wetangula wa bunge ya bururi no maya magithiaga na mbere ni gukiumirite abunge aria marakiuga aria maugumitie gatagati gaitu ni magwetwo na mathitangwo miario iria yamukiritio ni ya Kenya. Guku nao abunge magikirikana no marabanga njama ya kuhitana na budget kana kunyihia budget ya thirikari nene niguo gukionania ona otikau thiini wa maundu maya. Karibu sana gwa Kameme TV rucini rwa umuthi turanyitanira na mheshimiwa Irungu Nyakera, patron wa kiama kia DCP kaunti-ini ya Nairobi. Uri mwega, uri muhoro kuma twirigaine? Ndi mwega fiu. Karibu sana. Na asante sana. Thank you. Ona muthenya wa umuthi gukorwo twi nawe na maundu macio mothe waririria haha ni maundu makoretwo kuo ni turaigua ni ria tuiguaga ikirwo hitie igitamburi gridi ithiero gamburi ni korokire hitio gamburi ni korokire koguo macio ni maundu maria tureyonera Kenya. Yes. Abogeithie mwiroreri. Asante sana. Kwi mwiroreri kiroko kia umuthi ngeithi nyingi na ndirigeire muno kuko tukiaraniria maundu maya maingi erori o kundu kuria mari amwe me Nairobi na kuria kungi Mount Kenya itu. Yes. Asante. Thank you very much. Ngakena muno na tukwambiririo hau wangorerera na ni uhoro wigie ngukumio haro ira rathie na mbere ya kuhurana na ungumania. President riu ni athiete na mbere na guteteriria abunge a Kenya ni mararia mbeca, ni maraiya mbeca cia mwina, ni maretia mahaki. Haro eno kuri na andu marauga ati genuine ari ni hamwe na abunge aria morotetwo marauga ati ni uhoro wa nyungu kwira thaburia wi muiru kungira. Arekio nguga ona ti nyungu kwira thaburi ni njiru tondu njoi cieri ni njiru. Haha ni hiti kwira mburi ni korokire na mburi iri ya onyeki, mburi iri ya onyeki no rumire irigo no hiti iri indo ciothe ya ukirora ungumania uria wi thiini wa Kenya no wagikiro kinene muno. Ona tutiiriga kuona bururi wina uici no koroku uria wi hotha ici maundu matiganite ati wambiriria maundu ma ino sha ya ati NHIF yetetie ciringi milioni 900 niguo ithondeke mutambo mweru
tugithi tukiambĩrĩria kũthondeka mũtambo wa bilioni 104. Oke maũndũ maya ma maguta marĩa marehirwo kuma na nja magĩtuĩka nĩ mathũka bilioni 16. Oke maũndũ maya matuĩkĩte ma affordable housing ũkora ũrĩa wĩ kũu nĩ mũingĩ mũno. Oke maguta maya magũragwo G2G ona tũtimenyaga magũragwo atĩa. So maũndũ marĩa maingĩ makoretwo ho nĩ makoretwo na ũici mũingĩ mũno, na gũkĩiyagwo rĩ nĩ tũrona nyamũ rĩu ta ciana cia cukuru nĩ kũratuĩka free education ndĩgũkorwo ho, ĩndĩ nĩ kũiyirwo. Nĩ tuona nginya HELB ya 13.7 billion iria cia ciana iria cirathiĩ university. Nĩ tũrona nginya andũ SHA ona ĩkĩũnganagia mbeca icio ciothe rĩ andũ nĩ marathiĩ thibitarĩ makĩrwo ndĩkũmarĩhĩra. So rĩrĩa ũraigua president akĩarĩrĩria kaũndũ kanini gokorwo ku maybe nĩ mbunge na nĩwe araugaga nĩ marĩhagwo ciringi milioni 10 nĩguo mahĩtũkie biru. So no executive ĩkoragwo ĩkĩmarĩha mbeca icio. Nĩ tũrona haha nĩ hypocrisy ya njĩra igũrũ mũno. Koguo ũcio ti ũndũ ona tũngĩtĩkania naguo kana ona tũngĩenda ona gwĩciria atĩ president no akorwo akĩarĩrĩria maũndũ ma ungumania. Na harĩ no hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie akinye kuorwo ta mbunge arĩa makoretwo na thiriti ya hakuhĩ mũno kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ĩrathiĩ gũthira? Nĩ maugaga nĩ hiti ĩkĩenda kũrĩa mwana yugaga aranunga ta mbũri kana hana ta mbũri. So essentially I think president nĩ arĩkĩtie kuona atĩ gĩturwa kĩa Mount Kenya gĩtikamũguthura, na koguo ona arora andũ arĩa athiriti yake ya kuma Mount Kenya akona matikamũteithia kĩũteti. Koguo no ende gũkorwo atĩ itĩ icio amahete nĩ arahe andũ angĩ, andũ arĩa makamũteithia kĩũteti. Koguo no kwenda kwambĩrĩria kũmeheria, na ithuĩ tũngĩgĩtuĩka tũngĩkĩrwo nĩ mareherio rĩ ti andũ matwarĩrĩirie. Koguo na mangĩenda kweherio rĩ meherio, gũtirĩ na shughuli. Koguo ũrona tarĩ ũndũ wa kũrehe magarũrũku thĩinĩ wa kamĩtĩ cia mbunge na ũtongoria wa mbunge ũraharĩrĩrio na haro-inĩ ya ungumania. Nĩ ũhoro ũcio nĩguo rĩu o ũrĩa marehire mwena wa Raila thĩinĩ wa thirikari nĩno thirikari itingĩkĩongerereka, ona mbunge itingĩkĩongerereka. Rĩu nĩ kwamba kweheria arĩa matabatiĩ gũkorwo ho o magĩciria nĩguo marehe andũ ao hau. Na tũrĩ o hau nĩ tũrakorirwo tũkĩonera mĩario ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ ambunge mũthenya wa ira, na marahandũka marakiuga rĩu nĩ tũkũng'ethanĩra na inyuĩ. Hihi ĩno nĩ ihinda rĩngĩ rĩa ambunge gũkĩra kũhonokia Kenya kana no kanua? No kanua. Bunge ĩno kwanza agĩkorwo he bunge tũhũ nĩ ĩno tondũ maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩhĩtũkio onao matikoragwo makĩmenya. Just the other day nĩ turonire Kimani wa Ichung'wa akiuga atĩ bunge ĩno ĩrarani wega atĩ ona gũtirĩ maũndũ maragĩrĩria tondũ maiguanĩrwo nĩ Raila na Ruto marehwo bunge rĩ no kũhĩtũkio. Koguo bunge ĩgatuĩka nĩ rubber stamp. Kuma finance bill nginya maũndũ maya mothe wonaga mogarũrũku nginya ICT bill ĩno yokĩte, private member bills icio koretwo ũkiona ciroka cirarehwo bunge thaa ici tondũ nĩ ũhũthũ, nginya nyamũ ta appropriations na budget spending. Na nĩkĩo president angĩhota gũkorwo nĩ araka kanitha kũrĩa State House tondũ mbeca ciothe angĩbatara rĩ bunge nĩ ĩkũmũhe. Na hĩndĩ yothe na explanation ona cia gũthi kwĩ mũingĩ kuga gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ gĩthomo nĩ gĩtigũtuĩka free rĩ gĩtirĩ na mbeca ũkana no ambunge aya marathi kwarĩrĩria president kũrĩa ground akuga atĩ mbeca citingĩhoteka, andũ nĩ maingĩhire, yet budget yĩho na mbeca icio ciĩho. So nĩkĩo bunge ĩno reke ihinda rĩao rĩthire na ithuĩ tũmenye tũthome na rĩrĩ nĩguo rita rĩrĩ rĩngĩ tũtigathure tũgege tũthire andũ mangĩhota kũrũgamĩrĩra wendi wa mũingĩ, matigĩrĩre atĩ maũndũ marĩa marahĩtũkio kũrĩa bunge ti marĩa marendwo nĩ executive. Mahana ta judiciary ũmũthĩ niĩ no ngwĩre tondũ ona mũthenya wa ira
he kiama kia Farmers Party kiria ndari kuo ta party leader mbere ya nyingirite DCP last week ni giathire igoti-ini kuhurana na uria mucere urareho duty free 500,000 metric tons no urareho na bei ya thi ciringi bilioni 8 na mathi kuria igoti-ini ri igoti riramaigua thirikari yothe roka ministry attorney general kiama kiu kiari ona wakiri umwe na thutha ohoro ri ira gwatuo ri kuratuo gazeti ino yathiaga nginya December kuratuo gazeti ino ri iguthi nginya mweri wa 10 na mucere uri ukureho ri ni nuthu uria wari uke na by the time thirikari maracoka igoti-ini ri no nginya monanie ati ni makoretwo makigurira murimi mucere wao niguo gutigakorwo ati tura import mucere na murimi aihuirie mucere makumbi so ni wona riu ni judiciary ni tuonaga ni marutaga wira na judiciary ni tuonaga ni mathiaga mugaru no ria thirikari irenda na nikio turauga kobu ngeno no ithi mugaru no ria thirikari irenda riu no twambiririe kuona ati ni raturutira wira no tha ici me muhuko wa thirikari na nikio matangiaria na marambiriria gukaya makiaragia riria thirikari magararukite ithuireke marwe haro ciao cie toti haro maraturuirira ni haro ciao mwanya ni tugucokereria hau ha mucere ndagika nini ciukite no thutha wa maya mothe muthenya wa ira president nake arathondeka kamiti ya andu 11 iria rehete honge ciothe iria ciagire gukorwo igithuthuria kana igithitanga kana kurikava mbeca cia muingi iria igikorwo ciitwo na kuria andu marakiuga ati ino ni guka tu thutha wa hindi ria kwarituha ukageria kururumia kindu na nake president akenda kuonania ni erutire kuhurana na ungumania commitment ya president kuhukia ukumania na uhoti wa kamiti ino irathondekirwo gukorwo igikoria kwagirire kamiti ino ni kwamba irihwo ni andu aria iragiria gukorwo ikirora koguo gutie ati undu mweru ikuma naguo ni kuma kwa maikio kindu othe tukiri na EACC tukina DCI ni gitumi kia ku duplicate functions ni kiriko president hihi ni akoretwo akiuga ati kwi honge imwe ikoretwo igicerithiria tafuta mafute EACC mathuthuria ri no nginya marethie kwa ODPP magathitangirwo hakagia mwanya hau uthuthuria ungi urabatara DCI kone unyitaniri wa honge icio gakorwo nduri mwega na ikio mararehirwo hamwe niguo riu ri tuorotani uyu ri fairo ciake tukarikia muthenya umwe tukarokia igoti-ini reke ngwire gutie ruhonge rwa thirikari rungika mugaru no ria president arenda niyo itagwo political will kana the tone at the top itagwo TOT tone at the top uria president arauga na arenda haria iguru niguo gwikikaga guku thi president agikira kana akorwo ndagikorwo arauga ndenda muhurane na ungumania nake na timu yake nio marahungumania so andu me haha iguru ri makugai tutire sure kana niguo arenda koguo na matingi agiko matingirumirira andu othe ri matikurumirira mundu so ni president horo ucio wa guthondeka makamiti na kuga he andu mataruta wira maraga kuruta wira to president arametikiria maruta wira so guthondeka kamiti no tuthondeke kamiti ngiri imwe na utigirire ati bado ukore gutie wira urarutwo na no tukorwo tutire na committee on emwe no institutions iria cithondeketwo cia kuruta wira ucio wone ni cirahota kuruta wira so ni tuonire gugithondekwo committee nginya ya HELB ya university funding model no macamanie ri no kuriho marihago kiria marariho makaheo maratathi oniguo turenda koguo mahitukio uria no koguo no gutwika ni committee ni yathondekirwo no andu to ni mwana cia cukuru na aria mekiritwo haria koguo by the time maroka makaheo report ri you see matihetwo researchers thini wa committee ati matuike ni maroria ciuria researchers magathi magathondeka report for them maroka makerwo na ugi uria we naguo ri wethondeka funding model ya university of course
riboti ile makureherwo ri niyo makuhitukia ko kamiti no cithondekwo ona ngiri imwe uguo ngugite na gukorwo ati gutira umithio thaici ndungijira president ena interest ona hanini ya kuhurana na ungumania ndari na interest hali na guoyo ngiuria yumiria wa kamiti no na ni tondu irehete honge ciothe cia thirikari handu hamwe na iratongorio ni wabici ya president na gugekuirwo hihi kwahota kwambiriria na victimization tondu hatire mundu wa gukararia ni mwaheo njira ni no ni mukauma na thutha na koguo tuhota kwambiriria kuona targeted fight against corruption onayo ti njuru tondu reke at least tuone he kaundu karekwo tondu thaici kuma president aingire ri no waititu tuonire aikitio thiini na ikirio thiini ni kiundu ona ithuothe twarara tukiuga ai haha ri wathi atia tondu tukiona ino ni haro ya kiuteti gutingituika miaka 3 mundu uria wohetwo ni wa ciringi milioni 25 na mbeca iria ciurite bururi uyu ni makiria ya trilioni 1 miaka iyo 3 itukanirwo koguo ici ingiri cithiite ku president atwire 1.2 billion ya gwaka kanithari tondu ugire arahuthira mbeca ciake ri kai mushara wake uri wa mbeca cigana ni atwire ni ndirakena muno kuona Harambee Stars haria makinyite no ndĩreyũria milioni ici 600 araruta ri cirauma ku iraga gukorwo ho ciana citu tu natural talents na sports matuko maya mangi so ungumania ri nduri hanene rora budget ya State House mieri 3.8 billion koguo hakuhi 1.5 billion o mweri mbeca ici ri cirathi ku hindi ya uhuru mahuthagire kindu 500 million o mweri riu billion ino ingiongerereka ri o mweri ri irathi ku so no nginya twiyurie ciuria icio koguo ona akirugama haria ri aririkane akiorota mundu umwe na kara kamwe ri hena ciara inya cimuorotete koguo andu ti akigu koguo ungumania wakonia kuhurana na ungumania ni ambia twire wabici yake ri mbeca cia Kenyans ri ikoretwo igithiku Adani ri maheanite mbeca cigana mathire ku so maundu maria makoretwo makihanika ni maingi muno na nitukwenda akirugama haria kuga ni arahurana na ungumania ambe we mwene eyeherie hari haro cia maundu ma ungumania atwire maundu maya mothe gutwikaga niwe ureka ri atetiwe na uria tungimenya tiwe na macio magithia na mbere naguo miaka iyo 3 ikoretwo ni kwagire na DPP mweru Director of Public Prosecution na nituonete macira kiheri ma ungumania makieherio magoti-ini na njira iri na kiriga na heri cira wiriga mucirithania kuga ihiri no atengera muno njira tiyo ya kuweheria reke turumirire mitaratara iria yagirire wabici ino tuyeragire kwamba gwikwo reforms riu cira tocio mweri ndari ho ni cira uria wa Ror Kimorera ndari state witness na ndakwira cira ucio watengeririo nginya jaji akirega jaji akiuga haha ri ni ngwenda kumenya cira uyu tondu warehetwo igoti-ini ri gutingituika ati riu ningi cira hatire na mundu uracirithio riria DPP anyitithirio muno ri akireherwo andu aria mari witnesses riu aithwe twarehwo haria ri DPP arugamire akiuga ndire na ciuria kuri witnesses riu ugituika ona ndari kindu angituria na ithuĩ nitwebangĩte kuheana rugano ruothe so cira ũgĩthira ũgĩthirĩra hau bilioni 20 iria ciorĩte rĩ wacio ũgĩthirĩra hau so DPP mũndũ wothe ũrehetwo nĩ thirikari ĩno rĩ arehetwo na agenda ya atĩ nĩ agũkũgitĩra na nĩ akwarĩrĩria mũnene wa bũrũri na executive so
uria wothe akwirwo na executive niguo gwika no ririkane honge ici ni honge cia executive ti independent commissions ni honge cia executive koguo no ufutwo hindi yothe no nie ni njiraga andu muno andu aria marutagira wira thirikari umuthi uyu wi uko wi wira no rucio ndui umuthi uyu uri uragwatha niwe wi hari iguru riaku rucio tiwe ugakorwo ho ya he PS wari kuo hindi ya Anglo Leasing na we gutirio na mbeca hutirie ngetagwo Maraga Mariga ndigirikana wega ari PS wa Treasury no Treasury kwi watho ati ona wakorwo ministry he mbeca marahuthira ri no iguka kuria Treasury niguo asaine ya ona gutuika ndagutinda kirora wakone uniform cia gurore no kirore na niho nginya umuthi miaka 15 rita ari igotine agicira na riu aracira na mbia ciake ya 15 years later ya cira ndu watuo so niguo njiraga andu maririkane ona mauma watho wi guoko kuraihu no ukamarumirira koguo maundu maria mothe reka indo iria ciothe urasaina ugatigira ndurasaina ati tondu mundu wi hari iguru ni akwira usaine urasaina tondu conscience yaku ni akwira ni wega gusaina ungiagwika uguo ni ukerira gucokia thutha hanini andu njiririe ati warora maundu uria urona ni ta president ruonete gitaru kia Mount Kenya gitire na uteithio munene kingi muteithia naguo wagi uteti na koguo kohota gukorwo na mogaruruku thiini wa bunge iturwa iria ciri na andu akuma gitaru giki ikorwo ikinengerwa undu hihi akuma kundu kungi kuria kwina mwihoko wa kura na nituronire na mheshimiwa Kimani Ichung'wa mutongoria wa ringi muthenya ira arerire abunge mutige gwitigira twina uhoti wa kuingata nginya ucio ratuorotha turi ici mukinyithie maguru thi tukorwo tukihitana nake ta mung'ethaniro hihi atongoria aya mangiuka rucini mauge riu nituona kiria muonete nituoka riu tunyitei riu twitikirei hihi ni mwihariirie kumahimbiria ithui kia turarora ri ni ugaruruku wa bururi na ithui turariria uhoro wa one term ya yani eti gukorwo ati president ndagukiria miaka ino yake ya tamu ya mbere koguo tugikona uingiri ni sawa no nginya turore andu acio ri kana maroka gwitu tondu ni maregetwo kundu guothe kana maroka gwitu tondu ni matuika fauru kuma sauru ya hena aria ona utangitikia ya riu tocio Kimani wagweta ri miario iria koretwo nayo miaka iyo 3 ni miario ya kuhura ruriri na miario ya kuhura atongoria a giturwa kia Mount Kenya koguo ndungiuga ati ni agaruruka na muthenya umwe ona amwe no magutumwo ya moke mwena wa opposition niguo mathukie opposition ithui kiria twi guarantee twi sure ni ati president no nginya tumweherie 2027 tugie na utongoria mweru tugege turia twathire bunge muno rwa kuma Mount Kenya ya no nginya tugie na atongoria na abunge akuma Mount Kenya aria mangihanana na kuria kuma kuria Nyanza nituonaga atongoria gikiro kiao ya ni andu mahotaga gukorwo makidebate agenda na mahotaga gukorwo magistamp authority yao na makarugama na murugamo umwe maundu megie andu ao ya hau ona nduhotaga kumeheria na mokaga na facts ya ona ithu no twende andu aria maroka marakarugama na andu aitu nie ndionire mswada utwaritwo bunge ati andu aitu aguku Nairobi ni macinirwo biacara ciao ya ndionire handu ati gutuika kuria Kenyatta thibitari hindi ya maandamano wodinya irie nie ndacerire ciihurite gikuyu aria marathitwo ndionire mundu utwarite mswada ucio bunge kuria kai twatuika targeted ndionire mundu urauga ati nginya guns iria ciahuraga biacara na kuhura andu guku Nairobi hindi iyo mari akuma guku Kibera ya so agikorwo andu aria mekuria bunge ni makuheo
kanyamu kanini magakira indi aria mamathurire nio maragiika ri magugicokio niki ya no nginya tugie na andu agikiro kinena nene ya andu mena interest na mundu ucio mahete kura okay tugitigana na icio muthenya wa rucio Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP ni atanyitwo gukinya guku bururi hihi mehaririria mahana atia twiharireirie muno ta members na atongoria a kiama kia DCP nitukoretwo micemanio ona ira twarari na mucemanio guku Nairobi Kiambu marari na mucemanio Narok Kajiado counties iria ciothe irigiceirie Nairobi ginya kuria mwena wa Machakos ona kuo timu ya DCP no iracemanirie tondu turenda tukorwo na makiria ya andu 10,000 aria maramukungwira na kumutunga kumwamukira kuria airport muthenya wa rucio na ntroria andu aitu magetikira kwiyumiria kuma thaa 2 cia kiroko tugakorwo kuria airport niguo twiharirie uria tukumwamukira na nitui kuma hau twina itinerary ya kundu kuria kurugama niguo ahote gukorwo akiaririria andu na muico-ini turikiririe kuria Kamukunji kuria tugakorwo twina mucemanio munene muno turerigirira actually tukona makiria andu 10,000 kundu aria makeyumiria na muno gitumi kia andu gukorwo ni marakenera Rigathi gucoka ni marona Ruto ni ambiririe kunora na aranora ni kwaga stress ya na hindi yo akinora a Kenya ni magiyikite muno na makahinyiririka ni turenda mundu ungihota guka kuria ciuria nditu kuria e-Citizen bilioni 11 ciora ri cia thiko ya kuria no free education ri ya thiko ya kuria micemanio no yothe iraikio tia gas ona andu me peaceful micemanio na makarathota kuria Murang'a ri mararathwo niki ya kuria SHA ino ya iragiririo ni igoti 2.75% kura twikane unconstitutional bado irarengwo niki he ciuria nyingi kuma riria Rigathi athire itarorio ya na nturenda ciuria ici ciurio ya na mundu uri ungiciuria nowe na nikio nduga Ruto ni akoretwo akinora to gutie mundu ramuria kiuria na koguo ithui rucio ni twihaririirie na njira nene muno ni tui kwina andu matena na mibango miega o tugibangaga ni tui muthenya wa iyo ni kwari na mucemanio wa security uria wanyitithanitie thirikari nene na thirikari ya Kanjo ya Nairobi gubanga uria mangithukia na maharaganie mibango itu ndona ithu mamenye twihariirie biu na andu ground ni metayari ku receive Rigathi wa Gachagua. Okay. Muthenya wa ira minister wa gitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ari kuria county-ini ya Murang'a ari na igomano rathie na mbere ciretwo Jukwaa la Usalama agacemania na atongoria county itiganite kwariria maundu ma gitiri wa kundu kuu na akiaria uhoro wa gucoka kwa Rigathi ni araugire bururi wa Kenya ukoretwo na thayo muingi muno kwa hinda ria ciumia 6 iria former deputy president atakoretwo guku bururi-ini na ni moya githie gwatigitwo githagathago na athie gia thayo na nimeharĩirie kuhota kugia githagathago kingi kuma na gucoka gwake woni waku ni uri kuwigie miarie ino na nimeharĩirie kung'ethanĩra na maria mangiyumirania na gucoka gwake gukorwo andu makirite ti kuga kwina thayo ni kuga matina mundu uria uraria uratu tuthura maundu maria megukuthi na maria marario andu ti akenu gutia ti undu rucenjetie kuma riria Rigathi athiite wiki icio 6 muturire no murito ona ni uraritoha makiria ni maundu macio turona makihanika oici wa mbeca cia muingi no urathi na mbere na njira nene muno na bado ginya ukorwo ati mundu wothe uraria ni ona akinyitwo ntonire Mukunji akinyitwo toni Jane Kihara akinyitwo ya no undu waku woka undu kamwe ya na koguo guti ni matige kuga ati Rigathi ni uthukagia ya Rigathi no kwaririria no kwaria na nikio maugaga ndithuraga mumioni
thuraga mwianiriri kuratuika na rwimbo rwa one time kuria nginya Kasarani rutire igwika ni undu wa gukorwo ndariko no na riu acoka ri ni rukuigwika ya tondu no makumenya mundu wao wa kumaririria ri ni akinya mutha wao ri ni oka okay na oro naguo gaturehe uhoro-ini wigie mung'ethaniro Rigathi athire wiki onokorwo atongoria angi a mung'ethaniro no makoretwo magithie nja wa bururi no kuma gwake kuhanire ta siasa iria ciiyukiritie hindi ria ri guku ta ciarugama na atongoria mung'ethaniro kuonekana magika micemanio hamwe ukihana ta gwakinya muthia hihi state ya mung'ethaniro nawe hana ati mung'ethaniro wi sawa makoretwo mundu akiamba gwika siasa kuria gwake no nginya ubange gwaku tugaga ona ucuru no nginya uthi na mbere kuruga ndukagie makindi koguo akwo ni Kalonzo ni ukora kuria mwena-ini wa Wiper muno Tana River, Taita Taveta, Kitui, Machakos ko area icio cia ku ugakora ni kuo akoretwo agithi muno agacemania na atongoria na agacemania na andu ao maiguithanirie fomu no area ni ya one time wakati wakora Eugene na Malala ugakora nao mekuria kwao mwathi guku kwa kina Senator Seki mwena wa Kajiado na Narok uramakora bakoretwo na micemanio mingi muno mwena ucio wakora Methu na timu yake Mount Kenya ukoretwo ukiona makimithiururuka kuma na Ikuru nginya Laikipia nginya Murang'a na Kiambu guothe so ni gukoretwo na maundu maingi muno marekika kiria gitakoretwo kuo ni tondu umwe wao ndakiri kuo ri hatie bata magicokanirire mathie round othe matariho tondu menda magakorwo magithiururuka mari othe nionire ona weekend thiru Matiang'i arari kuria Meru mena Munya so maundu no marathi na mbere mung'ethaniro wi kindu kimwe uria Ruto arageria kiria drive iria arageria gutindika ri ni ati mung'ethaniro nduri hamwe ya tondu nioi a united opposition ikumuinukia kiroko ya by the inya agakoinukite wako tunyitanite twi kindu kimwe ta opposition Matiang'i uria araririe kuria Meru ni araugire atongoria othe a mung'ethaniro ni magaikara rumu imwe na ni magakorwo makiuma na candidate umwe ya iyo ni fact niguo araugire so thaici ri o mundu wothe agire kuga ni ararugama president Rigathi agire kuga ni ararugama president Matiang'i agire kuga ni ararugama president Kalonzo agire kuga ni ararugama president niguo afuasi ao ri ya othe makorwo makirumirira president wao no haria mwisho wa uhoro ni ma president ma mothe mana matano ri ni magaikara thi macuthuri omwe atuike president mathuri ucio ungi atuike deputy president mathuri ucio ungi atuike speaker wa assembly ucio ungi atuike prime minister itine nyingi fata ni gukorwo gutie mundu mukoroku othe mararora uria thirikari ino igukorwo ya tamu imwe tondu ni nyaririre Kenyans na njira nene muno Mheshimiwa rauga andu ani magakorwo gikabu-ini kimwe na kwa ihinda riri turona tari Mheshimiwa anatembea governor wa Trans Nzoia matirona na uthio guothio na munene wa kiama giake Eugene Wamalwa ka DAP Kenya kuria Meru ni turonire Mheshimiwa Munya akihana tarenda kwatake Rigathi wa Gachagua ni undu wa uteti wa ciama kiama giake gia PNU akiuga kio kiri na uge kuria aikorwo miatuka eno ni ambia gwatuka tene yo kwiyumiria tene yo turi hamwe kweli twi hamwe ni githungu maugaga mathano maingi megikabu ri matiaga kongorania hani no muico-ini ri agenda ni moi ya acio othe ri Kimani ni moi ati Ruto angicoka tamu ingi imwe bururi-ini wathira ya onao ene kiuteti ni mathira Kalonzo ni agukwakiretie miaka ya ayage ni makohwo amwe so makohwo matahitie Kenya utagugibatara kwihia niguo ohwo ya ona ithuĩ tumenyaga hindi yothe no ukorwo na wohwo ya ona tehitie ni undu wa executive egiuga aikone andu ni maroragwo ri kuohwo no kuma mutakuohwo so o ni moi uguo
na nĩ magũtigĩrĩra maũndũ marĩa mareka ya harĩa mũico mũno mũno gũkorwo nĩ marathura mũndũ ũmwe magũka me kĩndũ kĩmwe. Okay, na tũrĩ hau na ithurano nini tanyĩtwo thĩinĩ wa mĩeri 3 iroka tarĩki 27 wa 11, na ona kũratuĩka nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire Mheshimiwa Rigathi arenge thabarĩ yake kuma Amerika atananina mĩeri 2 nĩguo kĩahote kwarĩra mĩtaratara. Hihi nĩ maũndũ mũreharĩria na njĩra ihana atĩa ithurano ici nini? Kwĩna kũrĩa Mbere North nĩ gĩtĩ kĩu kĩa ũmbunge kĩrĩa kũrĩ na icigo nyingĩ ciĩna iturwa cia ũmbunge cia wodi, kwĩna kĩrĩa kũrĩa mwena wa Malava, na nĩ tuonete ona kũrĩ ona ngucanio. Marara rauga gĩtĩ gĩtigĩrwo DCP na Eugene Wamalwa akauga nĩ ithuĩ gũkũ tugaga. Hihi approach yanyu nĩguo mũgĩe na ũhoti wa kũgĩa na itĩ thĩinĩ wa iturwa ici mwĩharĩrie na njĩra ihana atĩa? Mbere nĩ ground nĩyo ithuranaga, na reke tuge ground ya one term rĩ ti Nairobi tu, ti gũkũ tũrĩ tu, nĩ bũrũri mũgima. Ona kũu marauga atĩ nĩ kwa thirikari rĩ ĩna a lot of support rĩ, ndĩrĩ. Rĩu tokĩrora ta mũthenya wa iyo mũbango president athondekaga wa cukari rĩ, kũhe iganda cia cukari kũrĩa hĩndĩ rĩ, nĩ ndonire Sony Sugar yandĩkĩte redundancy notice ya gũbuta andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra mĩaka ĩyo yothe. So reciria andũ acio mena thirikari, matirĩ na thirikari. Wathi kũrĩ arĩmi thaa ici rĩ, magetha mao rĩu ta acio mararagĩrĩrio nĩ kĩama kĩa Farmers Party a mũcere rĩ, tayari nĩ maronaga mũcere wao nĩ ũgũthũka. No he mũndũ ũrabangĩte ũrĩa gwĩkĩra mbeca mũhuko, acio matarĩ na kĩndũ. Wathi maũndũ rĩu ta gũkũ Nairobi ũkĩrora andũ arĩa makĩte harĩa hakuhĩ na rũĩ rĩ, nginya kũrĩa Gĩkomba rĩ, nĩ matharĩirio manyũmba. Haha Ruaraka hena andũ makĩria 200 arĩa matarĩ mĩciĩ, na nĩ matharĩirio rĩu maikaraga ũguo. Acio rĩ kweri mena thirikari? Matingĩkorwo na thirikari, na to acio matharĩirio, nginya arĩa moĩ acio matharĩirio. Harĩa haitũ gũkũ Kinyago, gũkũ kũrĩa niĩ ndereirwo njiarirwo nĩ matharĩirio nginya kĩwanja kĩharo kĩa mũbira gĩa ciana, na kĩmenye gũkũ slums gũtikoragwo na iwanja nene, rĩu kiugo nakĩo nĩ gĩthiu. Acio kweri no makorwo mena thirikari? So kĩrĩa njũĩ DCP ithuĩ twĩna candidates guothe gũtirĩ kũndũ tagũkorwo na candidate. Nĩ kĩama kĩerũ koguo no nginya na ithuĩ tũingĩre na twĩna candidates Mbere, twĩna candidates gũkũ Kariobangi North, twĩna candidates kũndũ guothe. No opposition yo nayo rĩ, onao ciama ici ingĩ nĩ ciĩtĩkĩrĩtio, gũtirĩ handũ tũgirĩtie atĩ gũkũ gũtigakorwo na kĩama gĩkĩ kana gĩkĩ. Ithuothe tugĩte twambe tũingĩre kĩwanja harĩa mũico-inĩ rĩ, already twatangatha rĩ, andũ no maikare thĩ, moge Malava rĩ, nĩ tũkũmũrekera, na inyuĩ rĩ mũtũrekere handũ fulani mũbangane. But no ngwĩre 80% ya itĩ icio cigathi na opposition. Thirikari yagĩa mũnyaka ĩgathi na 20%, tondũ kũrĩa kũingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nginya Baringo gĩa seneta wa Baringo kĩu eterera DCP nĩ rũgamĩtie mũndũ kuo, ndiũĩ wega, no nĩ njũĩ nakĩo gĩgathi na opposition. Nĩ njũĩ Kanu nĩ gũbanga na kũu. Generally mood ĩrĩa ĩkuo bũrũri rĩ, nĩ andũ nĩ manogetio mũno nĩ thirikari ĩno, na nĩ marenda ũgarũrũku. Mangĩgĩa kanya ga kũmĩgarũra, wakorwo nĩ ta itĩ ici ihinda-inĩ rĩrĩ makũgarũra. No Mheshimiwa nĩ njũĩ ona nĩ siasa nĩ perception, ũrĩa andũ marona, na tarĩu tuoyane ngerekano ya gĩturwa kĩa Mbere North. Kĩngĩthiĩ ũguo DP ĩrũgamie mũndũ, DCP ĩrũgamie mũndũ, PLP ĩrũgamie mũndũ, ciama icio Jubilee ĩrũgamie mũndũ, Basi ĩrũgamie mũndũ, Kĩamunya kĩrũgamie mũndũ, kura cia andũ arĩa mangĩrĩkana nĩ amũng'ethanĩro no inyihe, cigayanio inyihe, no mũndũ ũrĩa hihi ũkorwo mwena wa thirikari akorwo nĩ ahota, gĩkiriĩti perception nĩ maiciria-inĩ ma mũingĩ, andũ aya nĩ ithako marĩ narĩo. Hihi mweke ũcio wa gwĩtigĩrĩra atĩ ĩhĩ nĩ
nĩ tũgũthiĩ tũrore kuna nĩ strong tũmweherere nyũmia yaku ũngĩheana ihana atĩa? Na nĩkĩo ngugaga nĩ ithurano icio nĩ November 27. Bado tũrĩ na mĩeri ta 3 nĩguo tũkinye hau mũico. Thaa icio na maticoketie marĩtwa o kĩama no mũrahe so na nominations citiĩkĩtwo cia ciama bado na nĩkĩo thaa icio na deputy president agĩcoka nĩguo ahote gũkorwo nĩ aracirana na arunake mamapu kuothe mauge we wĩna kũndũ gũkũ, we wĩna stronghold, we wĩna stronghold gũkũ, Kĩengũ nyitĩrĩre haha nawe ũnyitĩrĩre haha, so mĩbango ĩyo rĩ nĩyo ĩgwĩkwo. Nĩgũkĩo nguga harĩa mũico, tũgĩkinya harĩa mũico rĩ nĩ magũkorwo mabanganĩte tondũ opposition no nginya ĩtũme the right optics atĩ twĩ hamwe na nĩtũrarĩ ite na nĩndakwĩra tũngĩbanga wega 80% ya ite icio cia nominations tũkũrĩa. Haya, tũrĩ o hau mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo wakiri Ndegwa Njirũ nake nĩ arakũnene mũthiriti mũnene harĩa riko rĩa mũng'ethanĩro na nĩwe wakiri wa maũndũ maingĩ marĩa makoretwo makĩhanĩka, nake nĩ araumĩrire na arahana ta attack mũndũ Mheshimiwa Matiang'i, Dr. Fred Matiang'i, na arauga nĩ project ya thirikari. Nĩ ndĩraiguire of course na kĩeha kĩnene gũkorwo atĩ no attack mũtongoria Matiang'i radio-inĩ na nĩ araheanire apology yake thutha ũcio. Actually ona nĩ arekĩrire thĩinĩ wa mtandao wake wa Twitter na Facebook. Kĩrĩa tũngiuga thaa ici rĩ nĩ ithuothe twambe tũrũgame na atongoria aitũ tondũ othe nĩ marauga gaikinya harĩa mũico nĩ magakona candidate ũmwe no nĩguo tũmenye candidate ũcio rĩ no nginya othe makorwo magĩthiũrũrũka makĩendia enyewe no nginya Matiang'i athiĩ keendie angĩkorwo no endi agakorwo arĩ ũmwe ũrĩa ũgathurwo atuĩke torch bearer. No nginya Rigathi endie no nginya Kalonzo endie, no nginya Eugene endie, aya othe no nginya meendie. Koguo ihinda rĩrĩ reke tũmetĩkĩrie meendie o ũrĩa mangĩhota nĩguo ihinda rĩu rĩgĩkinya rĩ tũhote gũkorwo makĩhota wakorwo ĩkũhũthĩka scientific method ya gũcaria nũ ũgũtuĩka torch bearer, gwĩkwo polls ũyũ angĩnyitwo Matiang'i angĩoywo deputy aheo mũndũ fulani gũgũthiĩ atĩa, Mũnyangi ũyũ aheo deputy ũhana ona n'ũngĩhĩtũka, Rigathi angĩoywo aheo deputy ũhana ona n'ũngĩcinda, then yeko nyamũ ĩyo scientifically rĩ nĩ makũhota kuona n'ũngĩtongoria na n'ũkũheo atuĩke torch bearer. So ihinda rĩrĩ o ũguo Ndegwa araririe ti wega na no nĩ ndakenire kuona nĩ araheanire public apology. Magĩthiana na mbere naguo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nake akoretwo agĩethanwo nake nĩ atongoria a thirikari. Nĩ ũkũririkana mũcemanio wahanĩkĩte KICC mbere ya thirikari ya broad based ihanĩkĩte ũrĩa Kalonzo augire tũthire twĩrwo tũkanyue cai kaũndũ karekio niĩ ndeherera, na thutha ũcio tũkona atongoria nginya arĩa me thirikari-inĩ. Latest nĩ Mheshimiwa Murkomen, minister ũgitĩri wa thĩinĩ, akĩũria rũrĩrĩ rwa ikamba rũthing'ĩrĩrie Kalonzo acoke thirikari-inĩ atikire kurutithania na thirikari. Hihi nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma Kalonzo ethwo na nditi nene ũũ mwaka mũgima aguĩmanagwo nake nĩ thirikari? Kalonzo ena kura milioni 3 cia ikamba na nĩahotete nĩonetie Kenyans atĩ ikamba nĩ rĩmũiguĩte. 2022 the entire Kamba zone UDA yarĩ na gĩtĩ kĩmwe actually ite igĩrĩ Mount Kenya ikamba-inĩ guothe 3 counties Wiper yarĩ na over 95% ya ite icio. Senator othe, governor othe, MPs tiga maendeleo chap yarĩ na no mwe na erĩ akĩrĩa independent na erĩ akĩrĩa a UDA acio angĩ othe. Woka MCA also over 95% nĩ a Wiper. So mũndũ wothe ũrenda kura ici milioni 3 nĩ aramenya Kalonzo nĩwe cikuĩte.
mundu wothe urenda milioni ici 8 cia Mount Kenya ni aramenya Rigathi niyo wina cio, no ni maramenya Rigathi ndangiaria nao. Koguo nikio riu marageria muno kuona uria manginyita Kalonzo. Ni njarĩtie na Kalonzo, ni murata wakwa muno tondu ona ni urakiririkana ndari principal wa One Kenya Alliance Oka mwaka-ini wa 2021 2022. Na Kalonzo ona ni ahetwo mbia nginya cigekirwo bengi akaunti yake na akahurira bengi akauga mbeca icokio. Ndarenda ona hanini gukuruhanio na thirikari ino. Ona president riria aragia uhoro wa broad based government ni augire ni ambite guthi gwi Kalonzo mbere ya thiite kwa Raila. Kalonzo agituika vindicated ati uria andu mauga Kalonzo ni kigeugeu ni Wiper ni kiki ni watermelon makiona uyu atua itua ni atua. So for me ni de almost 100% sure ndangithie Kalonzo gutie kundu aguthi aguikara na ithu thiini wa opposition agukorwo agithondeka thirikari mena Rigathi nio mako determine hamwe na Matiang'i nio mako determine no guko president no guko deputy president na opposition iguthi nako. Kiundu giki ndukuna ta kingithio gukirieti hakiri-ini cia o mundu. Mheshimiwa Kalonzo ne andu aya ni marakuna ni nie threat, koguo no nginya ngakorwo irebe-ini. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nake ndirathire wiki 6 bururi urakira ndacoka waruruma nie ndina muingi wa bururi uyu. Mheshimiwa Matiang'i nake ahituke igwe ni tani ndiragwetwo muno kundu kuingi andu aya makaga kuiguithania tondu o mundu ni agite na jigua yake ati nie njagiriire makiri. No othe ri uririkane ni andu a siasa na ni moi mangiaga kunyitana ucio ngi ni acoka na ni amanina. Isi o mundu ena interest ciake na o mundu na nikio nguga o mundu reke etikirio eendie niguo riria gugakinya hindi ya gutua no kurugama haha ri o mundu ni akuga nie njikite o ground yakwa irauga o nie njikite o ground yakwa irauga o niguo kumania na hau ri matue matua koikorwo gutie mundu reendia ri ihinda-ini riri ri moka metha-ini ni makaga reason ya gukorwo ati ni maracokanira ni maratu umwe wao atongoria no cio ngia mu deputize. No kiria ngucokera maita 10 ni ati aya othe party leaders acio ni ateti na teti ya tamu ya mbere ni ateti a ihinda iraya na ni moi matakunyitanira makarumio kiroko. Tume ku tuke Nairobi na uri muharini wa mbere wa andu aria marenda gutuika magavana kaunti-ini ya Nairobi na kwi riboti irarekereirio muthenya wa ira ni gikundi kimwe gia kuma bururi wa Switzerland githimaga wagiriru wa riera na kuringana na riboti yakio ni ati mucii wa Nairobi turi namba 3 thiini wa Afrika gukorwo na riera riuru muno na namba 83 thiini wa thi gukorwo na riera riria ritagiriire kumana na giko kiria giri kuo ndogo iria cirauma mafactory-ini. Hihi woni waku ni uriku wigie riboti ino ni ya makana na tu how do we address this? Ni kiha kinene tondu miaka itari miingi yana haria thutha ri hindi ya Wangari wa Maathai ri Kenya twakoragwo turi namba 1 Africa gukona riera itheru Nairobi na muno ni undu wa ici twita carbon sink kuria Karura Forest Ngong Forest Ololua of course National Forest National Park gukorwo ni ihota gukorwo ni iragucia carbon na ikarekereria riera riega na thaici kuruguo thi ororura ona garbage giko wathi marigiti ni giko kihurite haria ahuri a biashara me haha ni marariha mbeca ciao monganirio giko no takataka ihurite wathi kuruta guku Huruma Heights ugakora nyumba thaka muno hauja kihufa ya giko ni ndonire ta kiumia githiru uyu chief officer muturiku muno wa Nairobi witagwo Musiria akiuga ati andu aria me mici
hakuhĩ na harĩa hena gĩko nĩ makuohwo tondũ atĩ nĩo marate gĩko hau. Ĩndĩ kwĩna budget thĩinĩ wa county ya kũngania gĩko. Kwĩna andũ arĩa tũĩ nginya aya siasa arata a president arĩa maheirwo tenda cia kũngania gĩko na nĩ marĩhagwo mamirioni ma mbeca. Nĩ marogotaga gĩko gĩkĩ marĩhwo? Matirogotaga. Matirogotaga milioni 300 o mweri na matirongania gĩko. So wathi kũrĩa Dandora Boma ũgakora kũu ona nĩ kũihũrire. Na mĩbango bado county ndĩrĩ ĩrambĩrĩria kũrehe mĩbango ĩrĩa yarehetwo kuo hĩndĩ ya Kidero ya ũrĩa gĩko kĩu kĩngĩambĩrĩria gũthondekwo ona gĩtuĩke kĩndũ kĩngĩ na kĩeherio. So ũtongoria wa county nĩguo ũrehete thĩna ũyũ wothe. Na nĩkĩo njĩraga andũ rĩrĩa tũraria nao kũrĩa tondũ nani ndĩrenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa governor wa gũkũ Nairobi. Ndĩmeraga gĩtĩ kĩa Nairobi rĩ nĩ gĩtĩ kĩa manager ti gĩtĩ kĩa politician. Nĩ tuonete hĩndĩ ya senate ya mbere Kembi Gĩtũra akĩrehe bill thĩinĩ wa senate ũrĩa Nairobi ĩngĩeherio thĩinĩ wa devolution na counties icokiorio thirikari nene. Na augaga nĩguo Washington kũhana na augaga nĩguo Nairobi hote gũkorwo nĩ iraheo manager ta minister ũrĩa ũngĩhota kũruta wĩra. Nĩ tuonire hĩndĩ ya Uhuru Sonko eherio Uhuru akĩrehe General Mbadi na magĩthondeka Nairobi Metropolitan nĩguo ĩhote gũkorwo ĩkĩruta wĩra ĩtongoretio ĩhetwo mahinya kuma gwĩ thirikari nene. So ihinda rĩrĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo ũrona wĩra ndũrarutĩka rĩ nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wikarĩire gĩtĩ kĩu kĩa governor ndarĩ na bata na kũruta wĩra ona ndarĩ akorwo akĩruta wĩra kuma rĩrĩa arĩkirie cukuru na ndikĩũĩ kana harĩa akinyire cukuru ndarĩ aruta wĩra. Aumire kuo kĩheo nominated MP akĩheo Senate agĩũka agĩtuĩka governor. Koguo na ndoĩ merirĩria ma andũ a Nairobi nĩ marĩkũ na ahũria biacara na kĩ. So no nginya tũcokie ũtongoria ũrĩa ũkweheria gĩko no gũtheria Nairobi ĩno itũ. Nĩyo agenda ĩmwe itũ na ĩrĩa nene mũno tondũ watheria Nairobi ona nĩ tũkũhota kwambĩrĩria kũrehe no nyende tũkorwo na mbathi iria cia tours ĩrĩa tourists okaingĩrĩra mbathi haha archives nĩ kũmũtwara Mũthurwa ĩthiũrũrũke ũguo Thika Yole ĩthiĩ ũguo ĩmũcokie nginya mũcokio harĩa amĩoera akorwo onete Nairobi na akorwo onete mbica theru mũno ya Kenya ũrĩa kũhana. No ndũngĩmũthiũrũrũkia angĩkorwo kĩrĩa gũkora no gĩko. Wakorwo no gĩko ũkũmũreka aume hau athiĩ harĩa Kilimani hanini athiĩ Kareni hanini ũmũcokie mũkawa wake. Ndũkwenda ũrũre Nairobi. No tũngĩtheria Nairobi nĩ tũkwenda gũkorwo tũgĩka maũndũ macio na mangĩ maingĩ mũno. Nĩrenda twambe tũikĩrio hanini tũgĩcokereria no tũkũrora ũhoro ũcio wa Nairobi na tũrore ĩno gũkorwo gĩthurano gĩa kana kuma rĩrĩa devolution yambĩrĩirie thirikari ya kana ya kaunti ya Nairobi na hingo ciothe nĩ kuonekaga ta aikari ya Nairobi ta matakoragwo magĩtaũkwo wega gĩkĩro kĩa ũtongoria ũrĩa ũrabatarania gũkorwo kĩnyita itemi hihi mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩkorwo kuo ya kwarahũra aikia a kura na to Nairobi nĩ kaunti-inĩ ciothe kũmenya gĩkĩro kĩa governor na itemi rĩrĩa nyitaga harĩ ũthii wa na mbere. Mwĩrore tuthiĩte na mbere na patron wa kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Nairobi Mheshimiwa Irungu Nyakera tũgĩtaũkwo nĩ maingĩ megiĩ muonere wake wa maũndũ na marĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩka. Tũrũgeitha nĩ ndĩracokereria. Orerorera Kameme TV.
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability,